Asante. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Miriam Thigari itũũra-inĩ rĩa Mahĩndũ wadi-inĩ ya Kanjuĩrĩ, Gavana Kĩarie Badilisha ahũthĩrĩte mweke ũcio gũtara mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩrutanĩria na kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩguo kuonania ũhoti wao. Rĩu ũyũ no andĩke mũndũ na no abute. Badilisha augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũthukĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra ngathĩ-inĩ cia igũrũ nĩguo mahote kũnora ũũgĩ wao na ũguo nĩ mabatiĩ gũtĩĩa na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Wĩra wanyu to nginya mũrutage wĩra wa kũhata kana mũrutage tũwĩra tũtũ twa thĩ twa gũtũmwo, onawe no ũrute wĩra mũnene ta ũcio ũrarutwo nĩ Miriam gũtuĩka commissioner wa County Public Service Board. Ũguo tũraugire ona Gen Z aitũ nĩ tũkũmarehe metha-inĩ, metha-inĩ ya icirĩro. Walikuwa wanasema ati ya kwamba huyu msichana hafai kuajiriwa kazi, na wakalipa mpaka mawakili ili hii kiti ipewe watu wengine. Lakini wewe kama mzee wa boma ulisema ya kwamba experience itaanza hapo. Experience ni kutafutwa, hata huyu wacha atafute experience akiwa hapo. Badilisha oigĩte ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ matige gwĩtwo atongoria a rũciũ amu nĩ mabatiĩ kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri kũgerera gĩthomo kĩao, uge wake makĩũnyita mbaru. Nĩ tũraririe na andũ a Nyandarũa na nĩ maranjĩrire gavana, tondũ nĩ tũĩ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura, tiguo? Cia mũrĩkarĩ irĩagwo na kĩ? Na mambura. Ũguo ihinda rĩrĩ nitakimbia mbio kũrĩa gũtarĩ thitima tuge gwĩkĩrwo, nĩguo? Kũrĩa gũtarĩ maĩ tuge kwenjwo, kũrĩa gũtarĩ mathĩna marĩa mangĩ mau tuge, githĩ tiguo andũ aitũ? Tondũ cia mũkarĩ irĩagwo na kĩ? Nĩ tũkenaga tuona ũgĩteithia arata aitũ. Wambĩrĩire wĩ gavana wa mbere waheo wĩra 2022, ũgĩtwandĩkĩra mũndũ wĩtagwo Mtetezi na ũgĩtwandĩkĩra mũndũ wĩtagwo Wakiri. Andũ twakomaga nao gavana ngwĩre, twakomaga thĩ, twarĩaga ngumu na maĩ tũgĩka siasa. Morĩtie kwaga ungumania kũgĩe na ũtheri na waragania ũheani-inĩ wa mĩeke thirikari-inĩ cia kaunti na thirikari nene nĩguo mahote gũthondeka rũciũ rwao na gũtetera arunao. Tulikuwa tunaona vijana wanafanya kazi lakini hatujui mahali wanatoka. Sasa vijana ambao wanafanya kazi katika kaunti ya Nyandarua ni vijana ambao wametoka katika kaunti ya Nyandarua. Jambo lingine, hapo mbeleni kupata kazi ilikuwa lazima utoe kitu kidogo. Kwa sasa vijana ambao unapea kazi wanapata kazi hiyo bure, ila tu ni karatasi zao ambazo zinaangaliwa. Kũngĩkinya atĩa wewe minister wa health, minister wa water, na nduonire atĩ no ũke haha Tumaini na rĩ ũtuere kana kamwe ũtwandĩkire wĩra, na kũrĩa kũngĩ nĩ tũramenya nĩ ũrandĩkana wĩra, ũgacoka ũgoka wona keki ya Nyandarua nĩ ĩigwo metha-inĩ, ũrenda ũke na rũhiũ ũrenge ũthiĩ nayo. Aikubariki. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Turenda badilisha badi, badilisha Nyandarua 2027 gavana, badilisha Nyandarua County.